Kwa ihinda wĩra wa warimu ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga kĩhĩri, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie namba ya arĩa mathomeire kothi ĩno gũtiganĩria kothi ĩno na kũingĩrĩra kothi ĩngĩ. Ũritũ makĩria ũrĩ gũkundera kwa mĩeke ya wĩra ũyũ o ũndũ ũmwe na marĩhi maguo. Itũmi ici igũrũ wa ingĩ nĩ imwe wa iria ciacũngĩrĩirie Sarah Wangari, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 45 na ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩa wĩra ta Dr. Right, gũtiganĩria wĩra wa warimu na kũingĩrĩra wĩra ũyũ wa ũthambia wa matawa ma ngari ngaraci-inĩ ĩno na ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Shabab, gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro. Ngiuma warimu ĩngĩona rĩu ndiamenyerete mbeca cia mũico wa mweri. Ndacoka matunda-inĩ twaingatwo, rĩu ndacokire gũka kũmenderia na gũkũ ngaraci-inĩ, ngĩona wĩra ũyũ ngĩwenda. He mũthuri ndakorire akĩruta wĩra ũyũ, ona gũtuĩka arĩ mũrĩu mũno nĩ akuire, akĩbundithia, abundithia kũu kũngĩ Ngai akĩndeithia akĩnjaramĩria mĩararamo. Oro mũthenya kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu, Wangari akoretwo akĩroka ngaraci-inĩ ĩno gũtangĩkĩra matawa ma ngari igũrũ rĩa motungata mangĩ ma ngaraci, wĩra ũrĩa thengia ya gũkorwo ũhĩmbĩirio nĩ arũme. Wĩra wa Wangari ũkoretwo wĩhotanĩire. Ingĩ mokaga gũkũ jua kari, anjia kuona tũbeca ũkona nĩ acenjia, nginya ndini yake ĩrĩa arathiaga ũkona nĩ acenjia, nĩ anjia gwĩkĩra ũru. Rĩu tũkĩona atĩrĩ, ũyũ nĩ maadili yake na mĩaka yake ndarĩ acenjia, o ũrĩa okire noguo endereire kũruta wĩra. Customer ona auga wĩra ti mwega wake, okorwo he handũ ara complain auga akarekebisha. Na kuona gũtirĩ wĩra ũtarĩ mĩhĩnga yaguo, wĩra wa Wangari ũkoretwo na mĩhĩnga kĩhĩri, makĩria kuona we nĩ mũtumia o ũndũ ũmwe na gũkorwo arĩ wa ndini ya gĩkũrinũ. Kwĩrwo ĩ mũkũrinũ nĩ kũhunjia woka kũhunjia, wathiĩ kũria mũndũ wĩra akũria kana woka kũhunjia, nguona akanjia gũkwĩra arahũra, akanjĩrĩria kũina nyĩmbo iria tũinaga cia kwarahũra. No Ngai nĩ ahete ũgĩ, ndĩmeraga nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩ muoyo. Wĩra mũtheru wa Wangari na kĩo gĩake kĩa oro mũthenya nĩ ũndũ ũkoretwo wambatĩrĩtie ngumo ya Wangari, arĩa marutithanagia wĩra nake makĩgathĩrĩria kĩo gĩake. Tũmwĩtaga ona thimũ nginya customer magĩzoea o ũguo atĩ nĩ tũkũmweterera mũkĩrutaga mawĩra manyu ma ũmakanika na andũ a waya na panel beating, na nĩ tũgĩkoretwo arĩ ũteithio mũnene mũno witũ garage, na agagĩtũthondekera rĩtwa nĩ gũkorwo customer arakora maũndũ mothe me garage gwakwa. Kũringana na Wangari, muoroto wake nĩ kũgĩa na ngaraci yake na makĩria gũtigĩra mbeũ njĩthĩ maũgĩ ma wĩra ũyũ. Nĩ ndĩrenda ngorwo ndĩna gakari gakwa ndĩthambagia, nĩ ndĩrendwo gũkorwo ndĩna handũ rĩu ngũkorwo njokie mawĩra wakwa na mũciĩ, atĩ handũ ngũikara ndore rĩu mũciĩ, tondũ mahinda no megũgĩthiĩ ndigũgĩtũra taũni. Nĩ kumana na kĩguni kĩa wĩrutĩri wake, Wangari arĩ na rĩtana rĩrĩ kũrĩ atumia. Gũtirĩ mbeca ciugaga atĩ ndauma hana, kana nĩ nguo ũkũhũra, kana nĩ matunda ũkwendia, bata nĩ mbeca. Akũrinũ ti a kũnora tũhiũ, kau no kaũndũ monire ga gũcambia, na kũnora tũhiũ no wega tondũ noho mũndũ akĩonagĩra mũgate wake wa mũthenya, ũcio no wĩra ta mawĩra marĩa mangĩ. Kĩo gĩa Sarah kĩrĩ kĩonereria kĩa atĩ gũtirĩ wĩra ũtangĩrutĩka, bata nĩ kwĩĩtĩkĩra, gwĩtĩkĩra kũnoga na gũkirĩrĩria kũnyũrũrio. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Shabab, gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.